Rĩrĩa twaingĩrire thirikari-inĩ ĩno rĩ, twarĩ na mathirĩ maingĩ mũno. Kwarĩ na mathirĩ maingĩ. Na twakorire kũndũ nginya ona media ndĩarĩhĩtwo, no rĩu nĩ tũkwanjia nginya kũrĩha media ĩyo. Nĩwanyita? Mathirĩ marĩa twĩnamo ma media tũkwanjia gwĩka atĩa? Kuona ũrĩa tũkũmarĩha. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ irio, hau nĩ ngwenda gũtĩtĩrithia mũno tondũ andũ matirenda kũigua, no nĩ wega twarie ũrĩa kũrĩ. Tũrakorire mũtu wĩ makĩria ya 230, rĩu wĩ thĩ wa 98, 89 shillings, ona offer ciĩkuo. Nĩwona? Na nĩ njarĩtie ũhoro ũcio andũ angĩ magakorwo makĩrehe thĩna, no nĩguo kũrĩ. Atĩ rĩu mũtu ona ũngĩthiĩ ũthĩithie nĩ ciringi 50, ũkagũra kiro 2 mũkebe, ũrĩa wa kimbo, arabu ũgathĩithia na 20 nĩ 70. No okorwo nĩ ũndũ wa packaging ĩroka 89, kũngĩ 98, no nĩ thĩ wa igana. Igana rĩrĩa twatuĩkaga atĩrĩrĩ, tũrenda gũthiĩ twĩke gĩtagwo subsidization nĩ ũndũ wa fertilizer, nĩ ĩteithĩtie mũno Mũkenya wa kawaida gũkorwo ena mũtu ũcio. Tondũ ona rĩrĩa twĩkaga campaign andũ mainaga unga, unga, unga. Rĩu hau nĩ tũcikoete. Waka nĩ cukari, tũrakoragwo tũreheria mathirĩ mothe ma cukari. Rĩu tũrathiĩ gũkorwo tũkĩenderia mabũrũri mangĩ cukari. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno mũndũ ũgwĩtwo Ken. Cukari wa kuma gũkũ Kenya. Wa kuma gũkũ Kenya. Ti gũthiĩ gũcaria na cukari na kũrĩa Brazil. Nĩ ũndũ tũcenjetie mũno. Twoka ũhoro wĩgiĩ iria. Iria tũrarĩkorire rĩkĩendio ciringi 37 harĩa New KCC. Rĩu tũrarĩgũra na ciringi 50. Ũkokorwo nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, Mũkenya wa kawaida rĩu ena mbeca mũhuko. Nĩwona nĩ mbeca icio? Ciringi icio cikongerereka ciringi icio 13. Arĩ cia goro mũno. Na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, iria rĩkanjia gũkorwo nĩ ira, andũ nĩ, arĩmi nĩ mararĩma iria mũno, kana ng'ombe cia irio mahiũ. Kuma lita 4.6 billion nginya 5.2. Nĩwanyita? Yes. Ĩyo nĩ increase nene mũno. Ta imagine andũ aigana marateithĩka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wĩgiĩ hau. Okorwo nĩ woka mũhuko ũmwe wa mbembe tũragũra na Hau ha iria mũhecimiwa, nĩ rĩambatĩire bei, eh? Andũ Ĩni. Ĩni, New KCC rĩrĩa ĩragũra na ciringi 50. 50 bob. Ĩni. Kuma 37, 2022.